Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarira ino ni Inoro rucine. Ni tafarira ya mathaa matatu kuma thinacara nginya thaa 3 cia rucine, na twambagiriria na guthoma mohoro tukamuramura magatheti twacoka tugakurehera ageni thini wa studio. Ageni aya moimaga ku na ithio tumetaga magoka studio twarora message iria mutumaga demand iria murekira na mukaga ni tukwendangania okay orio ciuria. Thank you. Njoroga wa githejini akorwo amukira Susan Jerry wa Waitito kana Wakapee ni wa Kwĩitũrũra ria Juja riria riri thini wa county ya Kiambu, na ni mutumia wa mutigaire mbunge Mheshimiwa Francis Waitito Wakapee. Na Susan Jerry ni mwe waria magukorwo magietha giturwa kia mbunge gĩitũra riri ria Juja, na tayari akodira hetia ari na tigiti wa kiama kia Jubilee. Akiri goko studio nigetha twarie uhoro wa itura ria Juja. Thank you muno andu a Juja a mucai wa Kimani nigweterera ciuria cianyu ndumwe na mawoni kwetokera SMS 22488. Orege Susan gaitheka na karibu sana Inoro TV. Asante sana. Nejo ndure woka goko especially na muno mathaa maya marucine. No ndi mwiroreri wa tafarira yanyu muno. Negwo thank you. Ni thank you muno. Ona muthe okaga muno ntwamwetaga goko. Na akinyaga tene niwe wa muharagiriria. Ni ndarokaga kumuhariria. Nari wa kuiga mathaa muno na ni anyonetie na nikiona ndakinya ithaa riria riagiriire. Tungiamwetire ri akinyaga mundu kiria na pole sana ni gwitugwo ni mzee. Asante ni shapo. Ni maundu mariku makiuririkanaga ukauna aha ni ekire wega? Berereke njuge ni mwena wa family. Njuge ni arorete mucii wake wega eta muthuri. Na ni ndakena to ndaigira no wa congratulate wajira uria ndi mwega na ni ndakena. Negwo. Na congratulations niyo ingemirifa kuri we tondu ni kundora gwake agaikara kandora gadeta mutumia wake akarora ciana ciake na agatungata mucii wake wega. Ni moya atete ingi ni mathiaga gakora ringi mundu na mucii ni ateire no we ni arugamite na mucii wake for all those years na ndikihiko-ini kuri we miaka 32 ni kuuga uguo ni muthuri urari mwega na ni muthuri ndirendete. Wake ni mundu rendete wira wake muno muno muno. Okorwo ni ta Juja tungata wa Juja ni arutite wira muingi muno uria tumite Juja ikorwe ikiheo na mbemwe gwa kahinda na mawira make arutaga kuma ngoro-ini yake. Negwo gwe sacrifice fiota every Monday arakoragwo office na thia ratindaga kuo kuma rucini nginya hwaini nginya ranji atwarira ria ndamutwarira agakora amiruta marianira na aria me hau. Uguo njuge wira wa Juja ni arutite wega macukuru agaka security akarora akanyita okorwo ni uhoro wa thitima naguo ucio wi thirikari-ini no nene ni araufuatite na njira nene na Juja maendeleo mako mathiete mbere muno. Wakere Juja iratuire igatagati karuiro na Thika. Uguo ndirari na maundu ma office mararehetwo kuo na ni arageretie agakorwo handu-ini ha miaka kindu ina Juja gatwika district akarehe motungata mothe ma muingi akamarehe Juja. Uguo riu gukagia na office ya DCIO gukagia na office ya DCC ma office macio makareho hamwe me mothe na taruo na ta ACC ena office yake muguthaga ka office ya CDF. Uguo motungata maingi ni amarehete haku. Negwo haya thangi ne tugoka kuri maundu macio mothe na ni andu a Juja no mekuria ciuria ciao na SMS 22488. Atirire Madam Susan Kiambu ni turonire Mheshimiwa Koinange wa kuria Kiamba tutiga kwa ashimi wa gege makuite na njira nguhi muno gukwirwo ndegwa we mutarani we nutawira ucio wa gutarana family nyingi tha ici ni iracakaya andu ni makuire muno ndiwe na njira nguhi muno kiundu kiu reke njuge ti kihuthu na gutire handu ungikara twike ate niwe haririirie gutigana na mwendwa waku. Mundu ona ni awicaga korwo no ikare hau mutungatage tu muonage ukaigwa ngoro yaku iganire. Uguo njuge ona ta muthuri wakwa tondu ni aratwikite wa kurora kindu miaka 3 ihinda ria twikire wa kuhuruka no ndageire na igutha na ningi hakwa hari utiganu tondu ni ndageire na kahinda ga gucakaya nake na ndina githomo kiria ndina kio kwihoro wotarani hau ndo tufundithagio horo wa grieving process
matena maria mundu athiagira ugithie gukwirwo kana wakwirwo na grieving ithu tumi translate tukauga ati ni riria wakwirwo but most ni loss iria mundu akoragwa akigerera tariu meshimwa ni athiaga kinya handu ha gute memory agakinya handu ha kuremwo ni guthie matena macio mothe mari grieving kuri nie na kuri we no mundu wa gukira agakora muthuri wa rwarathi kuigire ahuruka undu ucio naguo ni urituhaga hanini to psychologically dakorogo prepared ka kiundu ta kiu ni giguka uguo no request andu tacio mena dititeo matigatigithiria mathie through counseling mundu ndagaikare au ati aikare mucie ne ko griefera nyumba ni imagareria na tarani taithwe niguo tuhote kumateithia kugerera matena macio ginya kinya handu ha gwitikira na gwitikira kurugama na guthina mbere na maundu niguo riu ri ni roingirire siasa ni uratuire itua ria gwikara ya gitigeke kiraikariro ne Wakapee ni urona to kuiganira iratu cia Wakapee ona we mutumia wake reke njuge iratu ciake ni nene ikwaria uma no ndina mate ni gwika to my best gwikagwo working to my level best na tondu ni njui wira uria ararutaga ti mugeni nanie ofisi iri arakoragwo nayo ti ngeni nanie ari ararutithanagia nao ti ageni nanie nikio ndirona ni he guthia kohe ahuthu hari nie gutwarithia wira wake mbere niguo tukinyanirie tareke tucoke na muci hanini na nigukuria tondu ni undu ukiriho ni kuratwikite he mwana ungi wa Wakapee urendaga gitigeke na weru ukire maitu wake riu gukarigithia ni atia kana ni muraiguanire kana harathire atia kire kiu ni gia bata gukuria ona tukandiuragia ciuria cia maundu ma family no wega uritie niguo thereria andu ajuja wa mbere reke njuge Wakapee uria muramuye njamba onake ni aciarite njamba kweragwa an apple doesn't fall far away from a tree niguo tuga na githungu ndiwe gutaura ati oguo na gikuyu na ni kuga ati Wakapee ni aciarite njamba na ni wega na mwana wakwa kwiyumiria kuga ni ekurugama ni tondu ironania mwana ucio ndi murerete wega na ni mwana assertive ni mwana ongirugama na kihoto giake na niguo nginya na mucie mukiro mukona ndire nyika ndina njamba ciekuo ni ugete ni ekurugama na ndingiahotire kumuhura kana kumukuka na toni it's a democratic right ona rucio ngeigwa ni ekurugama kana ona mami witu kana baba ena right yake ke democracy Kenya ni tikiritie no twacoka ke mucie ndi nyina no ndamugucagio kahora ngakimwariria ti bara ngakimwariria ngakimwira riu haha tuguthia atia ginya final yake ke boda una gikija mam riu ri ni ndetikira ngema na ku John uria guikarite ri akija mam no tuko pamoja sasa ni ngurugama nawe riu na ni twetikira na tukiguana na kenyita guoko na campaign twina kenturagika nake na wina tigiti wa Jubilee ndina tigiti wa Jubilee nomination turathire turi kindu turi arume turi atano arume mararia na aria marabingaga no Ngai ni mwega ni tondu rugendo rutirari ruhuthu given to ati twari na mathiko on Tuesday on Thursday gitege kianirwo vacant na ndaikara ni ndecurania na maundu maingi muno no ngeciria ngiona ona ndaikara nyumba ndurendirite na ningwenda atumia ndigwa manutu guo aria maratigwo nduguikara nyumba turi uririte ngeciria kiratu kiu ngwamba njikire kia muthuri na mutumia kia mucie kwe mawira matigwo gutire mundu koima na njira nyina ajerithi mantura kurihira mucie ni urafatara kurorwo na nikio giatumire njuge ngukira ihinda ria kuria ria kinyangarira ria gukena ria kinyangakena nyite ndugame ndute mawira maria me mbere yakwa na nikio giatumire riri mweka ni nominations mwekire ni nominations kuri andu marauga ati netha uraiguireirwo uranegero tigiti wa Jubilee asha hau no njuge atiriri Jubilee ni kiama kiwiganania na ni uyu matwana na ciama gukagia na andu mararugama mukona kwi mundu wa favor na kaneo tigiti Jubilee ndiri uguo turathire kiharo ithuothe turagia na githurano kina uiganania a very fair election irari kuo na ndigwici akahe mundu muiguite aria ndirabingite aria turarugamite nao hatire mundu muiguite age complain uguo turathire turathurana andu ajuja marahe kura ciao na nicio irahitukirie uguo tuge ti favor ni wira uria turarutite ni campaign ya turekete ya nomination na makiria kuiguithania na andu tondu nie ndi muikari wa Juja miaka yo yothe tutire twathama ndi wasoa ndi wira wa community ndutaga
so ona mheshimiwa akorwo ho ndikoretwo ati ndi nyumba ni ngoretwo nyingiranite na andu a Juja muno ndeke ngurie kiuria kiuragio tondu nurakingirire utetini ndugague uru no niki gitumaga mundu akua andu ao makenda kurugama siasa-ini kwenda gutongoria okay reke njuge reke ndige kwaririria acio angi ndiariririe nie mwenyewe tondu nie ni ndirari na gitumi gia kurugama mbere ni tondu he ba iria he kiwango kiria mheshimiwa arasetete kia Juja kio thii wa na mbere wakio na kiu nikio kirahinyiriirie ndrona haingira mundu ngitoni kahinda kanini keho we have only 1 year mwaka omwe githurano kiu kingi githie na mbere na ndrona kahinda gaka cionekiria mheshimiwa arari nacio muthuri wakwa taru he macukuru arambiriirie mamwe agakora taru oko ni ta mwena tawa Kalimoni ward he cukuru iho yakitwo face igiritu ikinyite grade 2 cukuru teyo ngona ingiaga kuingira ho ndimitindike ndina wendo wa kuma haria he muthuri wakwa na kioneki giake he mundu kuingira mugeni na no ateti maingiraga mundu akaranda maciake niguo mekaga oka akauga tugwika campaign na ona waingira office ni ngugutua office manager angigacoka mabukuna na guku thutha na mateta aigue mwaka ni uthirire nikio kiratumire ndicirie na uhoro wa utetini mostly ndikoretwo ndi muteti pase but ni ngoretwo wira-ini wa community na uguo no leadership ndirari nayo thiini wako ndona ndibatie kumikinyiriria thi njukire niguo mawira macio nduike wa kumakinyaniria Wakapee arari na ngumo njega muno ona ni ngurikana gico ngatho nyingi CDF kumirora wega andikana irari namba irari among top 10 ira ciroretwo wega muno actually number 1 development Juja ni ndaigure agathiririo muno ginya mathiko-ini heita mi otemete hari kana maundu macio development icio kana we no kurugira urarugagira Wakapee na ukero muthuri ni akiuma nyumba murunga ndageri kuyuria atiriri utongoria ni utiganagirwo utongoria ndutiganagirwo no utongoria ni commitment na ti mundu wothe ungirugama tari ndungirugama uge ati ni tondu ni kurahunjia rugame uge gwenda gutuika pastor ndungihota utongoria ni uri umaga na ngoro-ini ya mundu na nikio wiragwo na Bible-ini utongoria umaga na iguruko mundu akoragwe muthuranire uguo ni ona ria mheshimiwa arari wira-ini wake no turateithanagia na njira nyingi taru oko ni macukuru ni akite macukuru maingi muno na agakorwo ekireire mwena wa githomo muno na ni ndiramu supportaga guthie macukuru-ini macio oko ni sanitary towels station gathie ngaheana tugeka psychosocial support irathi-ini mentorship ni ndatuire njikite oguo Juja okorwo ni ta mwena-ini wa development iria ingi ciekuo ni urathiaga ugakora hindi ni aremererwo tondu wira wake arendaga gutigirira ni wathiure he was a perfectionist arendaga gutigirira ni wagirira uguo na ni kurokaga handu ngerwo nyina wa Njeri ugukira ndirerirwo na nona hana tathiurore project iyo rirathi ngathie ngamuikiria maitho riu ndamuhe feedback akaigua ni aiganira ni feedback yako neguo haya kiria ri mundu rauga he atuhikete miaka 32 na kaindu hana gukorwo wina miaka iyo 32 ni mundu witagwo Njeri kuma banana ndaretikia no guo niguo gukiri Wakapee ritwa riu ni ritwa riega akirigia mwari onake agitwo ni andu Wakapee Wakapee ritwa Wakapee ni ritwa rimeire muno na ni ritwa ria kuheo ti we weheire ni maria mangi tuikaraga okeita Njoroge tondu witanitio na ng'ania no riu Wakapee ni ritwa aheirwo ni andu kuringana na ati ona before atuike mheshimiwa ni ekite maundu maingi muno tariu ni ndirikanaga ndahiko uguo ni athiete makanitha na kuu gicagi tariu PCA ya ng'enda ni athiete harambe kuo ciganona oko ni ta PCA ya gicagi gwitu Nebuto ni kuo nyumite Gatundu murango wa mbere wa kanitha niwe wagurire atari onagia na reciria kani agatuika mheshimiwa uguo wira wa tungata ni arutirie tene muno na riu hagikinya haria hangi na gutuika ni arathiete agatiga kanywaji ni athiaga akauga andu ria mahorerete muheo alpe riu hau niho haimire ritwa ririko niho haimire ritwa riu ni utana wake na to kuu nginya na kuria ri kahwa-ini to ni tuikarite kahwa-ini na
na family ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni tuikarite mashamba-ini mao muno na ni arutete kuira for kindu almost 30 years so riu eko kahwa-ini atumia ni ndonaga moka akorwo atakinyitie irebere yake ndagaga kumuriha gutire mundu tainukage murihe uguo ruo tana wake warutirie na hau na ni ngoro yake okorwo ni ciana na rihira githomo ona tana twika mheshimiwa uguo ni ngoro yake undu ucio wa kwirutira na muno hau hagupi niho imire ritwa ri ona ni ri ndana chamotano ucio wa ILP niguo hindi mwe tucamanetie bypass na Wakapee agitira Kamau ILP niguo akiriha mbeca nyingi we na ni wega athuri aria mariho ni makenire gutire kundu gutare mathina maku mathina ma Juja ni ta mariku mathina ma Juja reke njuge undu ria wa mbere njiguite na ndanaigua andu makigweta muno ni uhoro wa mai kwina thina wa mai na uhoro ucio wa mai kwina demu ino ya Karemenu Gatundu na damu akahinda geguka ni gukorwe kirika na in fact ona muferethi wa guagereire mucie gwitu ona my parents ni matwikete displaced ni mareheririo niguo muferethi ucio hote kuhituka uguo ndina uira ati ni wira urathie na mbere na mai macio mararehwo ni gravity uguo kahinda gatari kuraya Juja ni mekugia na mai thina ucio gukorwe history na mai macio ona moka bado no megukorwo mechipa megukorwo matikurihwo goro muno ta maya mangito matirahuthira thitima uguo hau ndenda kwashua andu a Juja thina wa mai ni gutwika sorted kugerera uhoro wa damu ya Karemenu wa kere ni uhoro wa mataito Juja ni gukoretwo kwina thina ucio na mheshimiwa ni arakoretwo athondeka ofisi ya migunda Juja na very soon handu ha ciumia ciguka ofisi ni gukorwo ikirika na yarika ya commission Uhuru Muigai wa Kenyatta munene witu ni ugite ni eguka we mwenyewe register citu cirehwo ofisi yo ya Juja riu na ni ekuheana mataito na ni gukuhutha tondu services riu cia migunda ni ikuhutha tondu gukorwo ci Juja Wakapee agia campaign ni mwakoragwo nake no igwa maundu maria arathia akiragira andu ni ndaiguaga riu we ni we ureikira campaign ni ahingirie maundu maria athiaga akiragira andu ni ahingitie uguo no ngwacue Juja maundu maingi muno ni akite na maundu maingi taruo ko ni ta macukuru ni akite maingi o handu hothe hatarari na cukuru irari ihaniriire ni athiete agikagira cukuru aya riu we urathia ukiragira andu ki aikoni akite ni kuri maria matari mariku tariu he macukuru matarikite na no ona kahinda gake karari o kanini he macukuru matari mariku but gicoka mwena wakwa nie personally toria ndauga ndugora ndugamirire mwena wa Wotarani ni ndreciria horo wa kwambiriria counseling center Juja ni tondu wa mental health ungirora micii mingi na ciana nyingi ni irora ni tondu wa kwaga services icio na niguo mundu mentally stable niwe ukuhota heo ni wira akahota kuruta niwe ukuhota ingira ni cukuru akahota guthoma karikia niwe ukuhota korwo ni muciaka utungata njuragano ithire no ni kurathi uguo tondu wa kwaga mundu kuria angitwara undu eiturure uguo riu nirio riciria riakwa ria mbere kugia na counseling center Juja wakere he no ndungu gweta tho uyu ni undu ndirona wi mo personal kuri nie ona muno ti uhoro woteti ni uhoro wa cancer center Juja mheshimiwa ni akoretwo agitengerania no uhoro ucio he mugunda wa heanitwo Juja na ginya munene wa bururi ni ni agweteirwo uhoro ucio he handu ha heanitwo mugunda Juja ni one of our constituents Juja na ni endaga kuiga uhoro wa counseling center horo wa cancer ya murimo ni tondu taithwe cancer muci ni tuhutetie na njira nene ngakorwo ni luzete my sister in law ore wari mukuru kwe mheshimiwa ahurukirio ni cancer that was in 2016 na hurukira muci uguo na ngirora mheshimiwa he mundu ungi wao ndwaranite na palliative care yake ginya ndagika ya mwisho and then my mother in law bado onake akimegea she's a cancer survivor riu naguo nake muthuri wakwa hindi ria kinyiriire ni kunyitwo ni cancer undu ucio ni wa nguthire na njira nene muno no ni undu wa wira wakwa na githomo kiria ndina kio kihoro wa counseling nikio gitumite ngorwo ngihota gutwarana kunyitwo undu ucio no huthu no ria kwagiriire uguo riu kiraniro giake kihoro wa cancer care
no njuge niĩ no ndigitindike na nĩ ndikinyitite na njira nene muno na ndirinde kuhungura ofisi yothe ndiramenya nĩ tukuona uteithio wigie mwena ucio ndigakioneki giake nĩ giakinyanira Juja gĩa kugĩa na cancer care niguo andu mahote kugĩa na utungata wi hakuhi tondu cancer gutire mucii itahutĩtie turaikara hingo nĩ harambe kuna na nĩ murimu wĩ na goro muno tuone njira iria ingĩ andu a cancer mangĩhũthĩrio mũrigo ũcio noria magĩteithĩka. Madam Susan Wakapee ukoretwo na arwaru atatu a cancer muthe na agĩkua sister yake agĩkua na mam maitũ nĩ nditie nĩ koretwo editi nene tondu cancer mbere nĩ murimu very expensive nĩ murimu wĩ na goro muno no gakorwo kihinyĩrĩria nginya families muno na andu nginya matura na arĩa manyitanĩte nao no nĩ ndirakena tondu he hĩndĩ mecimu ima India nĩ hotire gũpush agenda ya NHIF ĩkĩrwo ĩkĩrũgamĩra maũndũ mamwe ma cancer no ũndũ ũcio nĩ wahotekire ũgakora mũndũ wa cancer wona thio ko nĩ maũndũ mamwe ta scan na MRI ũgakora ta rĩu guoko nĩ maũndũ ta radiation nĩ marateithĩrio nĩ NHIF na nĩ ũndũ mwega mũno no nĩ tũbatie tũthie beyond that to nginya dawa ciao nĩ ũrathi ũgakora cina goro mũno no gathon tondu NHIF nĩ koretwo gũkorwo nĩ hotete gũkorwo ĩkĩhũthia mũrigo ũcio hanini kuri aria mena murimu wa cancer haya riu ri ndukire wika kuria Juja ukire na andu angi ona no tuguthi tukigia na mweke wa kwaraniria nao na muthenya umwe turi mwete inyuothe tungitikirio ni mawatho nigetha mukiurio ciuria guku TV-ini ni uhuthu hari mutumia campaign-ini uteti-ini utongoria-ini nurarituhirwo ni maundu kejuge ti mahuthu tondu niwe mutumia ti ta muthuri mutumia we nyumba we mucii niwe wikuo niwe wetereirwo na we njogeka campaign wakere atumia ni to stigmatizagwo muno na tukaantagonize na njira nene no ndu ucio ndirambire kuona ndaiga ni ngurugama giti ndirambia kwirwo ndineterera muthuri jae nake ndineterera muthuri nginya ndiragwa ndineterera atwike ngingo ngakirigwa atiriri korwo ni muthuri ri urehereirwo ni mutumia ri ona hakohe na kairetu hau gatigitwo mucii kerwo niko karathambia indo ekwirwo ni sawa muthuri ucio ni atigwo rekeke atia reke arorwo no mutumia ekwirũgamia ukoraga ni ambia kuhurwo no ni gatho ni tondu andu a Juja ni marugamite na nie aria marahura na reke njuge muno ni andu a Facebook na ni uki uhoro wa social media kuri andu marihanaga ngarihana undu ndiramakire ati ni ngurihana we urumwo na ndikui kwina undu tocio thiaga na mbere and I came in reality kuona undu ucio uguo ru andu a Juja ni njui ni manyitite na ndirakena ni tondu ni moyo wira wakwa na ni manjui nduire nao kuguo ndire mugeni nao uguo na maundu maria mangirwo na kuunja ndira mind nimo tondu aria ndinao nio manjui uguo hatiko he arito he hahuthu he mutumia ni tondu wa mbere ni twiragwo na ni twiritwo tuikare 40 days nyumba to grief ndiraigwete ikigwetwo handu no ngauga atiriri atumia reke itukire twina chances tariu BBI ona niratuhe chance yo tongoria wa atumia there is 50-50 chances okorwo munene ni atwika ni muthuri reke mutumia ekirwo number 2 okorwo munene ni mutumia reke na muthuri agagikirwo number 2 tukigia na balance iyo nikio turaheo chances icio niguo atumia tuhote gukira na tutigie ati ona twakwirwo tumenye atiriri guikara hau ona gutura uririte muthuri waku ndegucoka uira wa madegwika ate ndegukorwo agicoka uguo niwe ukire ihinda ria kinya ria kurira okarira ni tondu na mandiko-ini turerwo ati o undu wi ihinda riaguo he ihinda rigukinya na ni tari rucini ngihariria he kaundu kanyitire ndaririkano ria ndaharagiria muhecimu atoria waiga haha gioka studio ndaikara ndaririkana kaundu kau no ndera Ngai he hinya tu njuke hote gwika atia njuke riu ni nie ndiroka uria we ndamuharagiria geka atia agoka ni tondu undu urio ihinda riaguo uguo atumia oko ni utongoria-ini oko ni uteti-ini tutigetikire kuhinyiririo ni tukire turute mawira maitu atumia ndigwa ni mageragira maundu maingi riu makwira guo ramacokeria atia ati marakwira atia ona nduneterera ndineterera ngigwe twike kune kwirwo ti kwirwo wega riu we ni uramaruma aca ndingitikira ni tondu wa mbere ndi mutumia ndina ciana andu aria amwe marekira maundu macio ri ni andu anini ni marika ma ciana ciakwa ndingitikira gucoka kirathi kiu wa mbere ndi mutarani na tumia turwo tuka lead by example wikindiriku wakwa ndungijitikiria njike maundu ta macio no ndirakimahoera muthenya ndirauna iru
ngamahoera toria mecimu aranyonetie gukira thaa kenda mahoya ngamahoera niguo undu ucio mamenya siasa cia irumi ni ciathirire ni outdated niguo arokiraga kenda kuhoya arokiraga kenda na turokiraga nake uguo nani ni njukagira na ndokira ni ndimahoyagirwo muthenya tugie na thayo ithurano ithie na mbere wega tunyitirire munene witu wa bururi tumujuja ndutire mecimu arahurukire nayo twetekire tuthie na mbere nayo tumirugamie juja tutikae kumuconora mundu rauga ati ni message atuma yake uria uhoro wigie gitikia wabici ya CDF ya juja ati ni koretwo na maundu megucukirwo ungumania kumadia mucimi wa arwarire na woria kiuria ukahitwo ni koretwo wekusika CDF ya juja kuma mucimi wa arwara ndikoretwo ngehusika nayo tondu ofici ya juja mitaratara yayo na hatire handu ingionera ha kuingiriria kugurwo na ingienda ni tondu ni board yayo ni CDF manager kwe aria makoma mirugamirire na wira wao maurutaga kuringana na uria mataurirwo ni thirikari uguo riu hau no njugire wana ndaingira kuo hindio niguo ingeheana wira muiganu ndekuo njoete mafuku na ngarora hetwo kibali kiuru ndimheshimia niguo ni ndigwa wagweta BBI ni kuga ni urami support nie ni ndirami support na ndiramu support ni tondu wa mwena wa atumia niguo muno atumia twetikire chances icio turaheo twetikire gukira na tucinyita na tuciyukie ni tondu ona numbers tutire parliament turaikara tukahinyiririo mwena omwe twetikire ta atumia tumire niguo utongoria na ithu tutuika kunyita uria kwagirire niguo haya he mundu reto ati maji akajo hapa Juda mustard inamaliza watu na maji chafu he kundu gwitagwo uguo ni kuwe adocho no mafatare guteithio no ndukire rwagikarira gite ko ndira gite na umane ati mateta macio ndinamo tondu gituire juja ndi umwe wao na ni umwe wa maundu maria ndiraiga wona ndaingira ni gutuika wa kumafuata na kumarora na tuthondekere tondu he maundu matarathi wega mai juja uguo ni njiritwo na mai ma juja reke tuge mai memwe na wa county na ni ukio thirikari ni imwe uguo ndimheshimiwa uguo ndimheshimiwa oko ni county ni nguthie na ngatwara mateta makwa na governor gatuika wa kumanyita uguo wira ucio ni nguruta irungo wakoge ni wa Kosovo Mathare guku Nairobi no ni arenda gukuria tiriri Madam Susan Wakapee niki kiratumiro cagure kurugama na kiama kia Jubilee ugitaniria atia utongoria wa President Uhuru Kenyatta reke njuge utongoria wa President Uhuru Kenyatta ni arutite wira na ni arutite wira mwega no undu uria ndirona wiho hihi turegeretie hanini ni gukorwo ati na kuuja athie kuruta wira counties iria ingi ni amplifyaga muno ni managirira muno no gwitu wona eka maundu ithwe tutiaragia twonaga tari kawaida tondu ni wakuo tuti amplifyaga kuga no mawira ni arutite infrastructure ni njega maundu maingi ni ekite nikio kiratuma ndimuunge mukono na ngauga ni ngurugama na Jubilee kiama kiria nginya mheshimiwa arayukitie na njira nene na ga support ginya munene witu wa bururi uguo ndigwitikira gukirukana noguo kiama kia Jubilee na kirio kuo nigigutura kina future it has ko gitire na future ni ingiambitie kwagaga no ndiho ndina uma ati ndikiama-ini kiria kiagirire ungiuga tiguru aria murafingana nao aria meyumeretie andu independent andu marina ciama wacokia kiu tuhumuke reke njuge aria turacindana nao ri ndire na uru nao tondu nao no andu ajuja na njuge ona thutha wa siasa tugukorwo turi okou tugika development ta iria makoretwo na hihi magigika ni mariaria na kiria ingemoria ni ihinda riri ona ko metikira hihi makinyitirire tutwarithie na mbere wira wa juja ni kahinda kanini muno no ngene muno tunyitanire hamwe twetikire no na siasa ciathira tutikae kurekania ni undu woguo metikire tuthie na mbere na guteithania juja to agenda itu ni development na niyo turaruira ithuothe hatire mundu ungi wina kioneki kingi ni development ya juja kiugo mutumia wa ndigwa ni kiugo giga na hari mutumia uretwo Susan Gashungei kuma jujara jirani ya kurugama nawe wita mutumia wa ndigwa ona keno wa ndigwa riu Wakapee no gweta Wakapee Mrs Wakapee ureka campaign na kugawe wa ndigwa asha
kiu tikio kiugo kiria ndirarugamia na no igwa ndagweta ndiraiga wakwa ni wira wa muheshimiwa thie na mbere Juja development ndigacoke thutha no ritwa riu ni ritwa irito kwaria ma tondu na he handu ndirathie batie kuyuria ngona ngiyuria the late ngona ta ndirahitia no umane ati hau ni honde na ni wega kwitikira wi mutumia wa ndigwa na kwitikira nikuo gutumaga uhote gukira no karwa maundu maria me mbere yaku no ndungitura hau wigiragia maithori ati wi mutumia wa ndigwa na he maundu me mbere marenda gutungatwo uguo nie hau ti ho ndugameire ni mande mutumia wa ndigwa na ni nditikirite noguo na ngona atiriri ndigutura hau ona haria ndiraguire ri mundu akagira kehura no gathie na mbere urahotire atia nigetha tuhumuke urahotire atia tondu gikuo ti kihuthu gukwira ti undu muhuthu no rahota kuma yani kaubitwo atia tatu no anyitwa ndageri gukuria ndo ciuri ici ne ndito muno tondu we mutumia we wa ndigwa mucimo ne ndiramwe yani ugo andu maruga ati ona ndona time yo ya common no kasiasa no era andu maguthure urahotire atia gwetiria maundu mau reke njuge time ya common ri morning is a process na ndungiuga ati ni ukumunthi kwimwe kana igire kana mwaka especially hari muthuri tocio muikarite miaka 30 ti undu muhuthu na morning ndaiga ni undu wi ngoro-ini yakwa every day I will mourn tariu ndaigira nyumba oko ni hwaini ndatinda kuria ndatinda ndaigira nyumba ugo ndinguingira ndeika oko ni bedroom ngingira ndeika ihinda riu ni rirakinya ngaigua ndacoka thi muno no rucio ndokira ndakora maundu maria meho ngehariria na ngoima gwika uria kwagirire na grieving ya mundu ta mheshimiwa ni twa grief nake miaka 3 murwaru ni twaikara nake nyumba kuma 2019 and part of 2018 twaikara nake nyumba na reke ngwire ihinda riu ni riraririego na gutwika rirari uria murimu ni twagia na ihinda ria ku reconcile hito maundu turia tutari twariria tukaririria okorwo ni kuiguana tugakenanira nyumba na Wakapee ni arendete muno okorwo ni horo wa music koina dashi ni arendete muno kuria rwimbo uguo nario hau ona te kuhota guthie akorwa wheelchair ni te kuhota guthie ni turaikaraga oko ni ta he kipindi giokaga utuko kia nyimbo ici huragwo utuko cia kia mugithi turawirораgira nginya thaa 7 cia utuko na agokira akaina ikareire gete nginya akagucia my sister in law tuikaraga nake aranyitaga akamugucia akatura tukire tumudancere no na riu undu ucio so ni undu raturehete hakuhe muno na tukaiguana na agatigirira maundu make ni amachambua one by one ni amathondeka na ngaigua ngoro-ini yakwa ndire na thire ukaigua riu umereru ukoima ngaigua umereru umete hau ni tondu kwana rwara thuri ugakora mutumia ni oimire akimutiga nie ni wira wakwa ndahingire office yakwa ngirehe indo nyumba so for the whole of 2019 ngoretwo ndi nyumba wira wakwa wotarani ndigikundi gia teenage mothers gitagwo Young Moms Empowerment Foundation ngoragwo nayo na njuge mbere horo wa tabasari ni thomitheirio ciana icio ni basari iria mheshimiwa araheaga na tangetaga ciana kuma kwi very vulnerable families niyo njoyaga ngamatara ngamacokia cukuru makeitikira na nie ngarihirwo basari ni kiria ni CDF ngacoka kuma hau ciana icio ngamatungatira neguo uguo riu wira ucio niguo ngoretwo ngiruta na njuge mheshimiwa ario hau mawira ta macio ni aranyitagirira muno na ciana ta icio na irokaga muci ni kwendera twarite counseling center yakwa marokaga nyumba ni kwendera makanselagira thank you dada tuhumuke ona twacokereria ni guthi na mbere na kuria ciuria undu mona guthoma maoni manyu ni nyinge muno kuma kuria Juja tuna Susan Waitito aracharia gite kia bunge kia Juja na tigiti wa kiama kia Jubilee waigwa ngemweta Wakapee ni tondu ni mutumia wa mutigaire Wakapee mubuge wa miaka mingi kuria Juja constituency thini wa county ya Kiambu. Susan ukwenda ki gatufia kana hoya goke gatufia nekega nayo gatufia sana sana tio agukut
Good, thank you. Ugethi na mbere na kwirora Inoro TV. Ntwacoka tuyonea ni wega ngwire uguo Susan Waitito twiriera-ini na my sister ne okaetagwo Anne Wanjiko wa Muratha. Guko nigetha tukirikia na Susan Waitito moyane na Njoroge wa Githenji matuhende to cia mucii wa Muratha mundu mwega. He mundu tagwo Dagitari Paul Kefisho ajira atiriri, I admire the audacity of hope exuding from her. She is focused, eloquent, coherent, and a people's person. Her strong character is good for leadership. Her assertiveness is commendable. Riu no gutaura na timagatheti Njoroge ndari haha. No ni maundu mega ndonokirwo ni Dagitari Paul Kefisho ni arerorera uri oraria. Haya, Joe Modia ni akuria kiuria ati Susan aracokia ciuria wega no ta mundu ukoretwo a politician. All the best kuri we na agwita mheshimiwa Susan Wakapee akwira all the best. Thank you. No ni gwikarania na muteti mundu ni agia goteti etiguo niguo guo murikaranitie na kindu athomete tundu tuingi muno na Wakapee arari mundu uria utakiraga cia ni uramumenyeta na thiri yake ndungiramuheire thiri yaku ndungiramuheire irakoragwo yugitwo guo hari atinda ni arokaga na gatwika wa gucokera uria tinda uria thi ndarakiraga na nguo ndiraigaga ngaiga horo wa BBI ikone riria arari strong iyo ngwiciria ingimithomete kuma page 1 to the last tondu angikoretwa ndaurire yothe no ngakena to Ngai arekirio kwendago your neighbor Roiro mheshimiwa wa King'ara ni akugeithia ni neighbor yaku Roiro ajira arakwendithiria uhotani. Simon King'ara ni akugeithia na akwendithiria ki uhotani. Kamau ira madam ni tukumunyita baru uyu ni nguge kuma theta rio Juja ni rio Juja aya Juja kari award cigana ni award 5 okwe MC za 5 kwe MC za 5 othe ni ma Jubilee ni a Jubilee athi na mbere hondu kada kuga ni award 5 Juja na nigenete tondu na ta MC ni tunyitanire othe ni marugamitie Jubilee nio manyitete baru Juja yaumire Juja ni yako Juja yari kuo iria yokire ni Ruiru na Thika ni Ruiru Juja ndiari kuo Juja ya kutwa services ona ni twathinikaga to twathiaga Thika ka tugathie Ruiru uguo Juja yacokire guka thutha na Wakapee niwe wa mbere mubunge wa niwe wa mbere Kabogo ari mubunge wako ari wa Thelaja Juja Thelaja ru niyo yoimire niyo yari Thika riu Thika na Ruiru ari tora inene muno no na riu Juja no nene niki muranaga na teen mothers ndaigwa ogate ni uri gikundi ya teen mother ni tuire tu sorry ni aciaria nini uria njekaga reke njuge wira wa community hari niire ndambiririe back in 1995 kugerera gikundi getagwo Mugutha Women Group. It was a CBO Mugutha ndanaigwa Mugutha na ngitweka in trained as a community health worker ndio metagwo community health volunteers riu niguo wira uria ndambiriirie na kuma hau ni ndathira nge identify ciana icio cie micii to hindi yo twandilaga muno na uhoro wa HIV niguo yakoretwa yambiriria kwagia na lot of stigma nio twageragia kunina na riu kumania na hau ndemicii nio ni ndathira nge identify ga weakness iyo ngona ciana icio kwi mucii nene mucii wi thina ciana icio cia iretu marathi makagia ciana makongerera thina mucii-ini ucio riu nikio giatumire ndiciria uhoro wa kumanyita na kumarescue na ngiuma na gikundi giakwa gitagwo Young Moms Empowerment Foundation Group niyo ngoragwo nayo Young Moms niyo ngoragwo nayo so airetu acio ni ndimanyitaga nganyita ngamatara ngaintervene kuma micii yao tokoraga iretu marika macio teenagers ukora ari mwene rebellion mwana toire retwa ni nyina tiga guthie tiga kurara nja tiga gwika ukona finally ni arehe mwana hau ugakora muciari ucio ni arakara akauga nie ndirehinya ni gukurihira cukuru na ndikuriha ringi maundu ta macio but ni njiguithagia ciari ngamera mwana ucio wana wa muiga huwe mwana wa muiretu eguikare gukurehere mwana wa keri
na mwana ndari ateo no ukurera so ne ndimaragiria magetekera kuma release muciari akoya jukumu ya kana kau tugacokia muiretu cukuru nake ni thutha wa twa mwari atona ni makinyaga handu makeme na makagya na low self esteem ni tumaragiria magetekera gucoka cukuru na utoro wao gathie na mbere so far na tari utabasa regi ugo horo wayo ndina ciana almost 20 Juja irarehirwo ni basari uguo na Juja basari ngimitindika to twina witikio gwikinya cukuru itanahingurwo Juja basari ni kuheanwo ndimitindikite muno na umwe wa kumitindika ni ati ginya nie the beneficiary wayo kugerera gwe ciana icio ciakwa na thire ni nyandikagirwo ni mwarimu ngerwo mwana waku ena balance iganona haria nguhota gutindika ngatindika na uhange basari kandugamirira uguo wira ucio niguo ngoretwo ngiruta good riu wakigira bungere nugutiganiria young mothers aya ugikoretwo nao na ni ndona wina maundu maingi ungi mangituma ukage guku gwitu ukariria andu niguo gwika atia na ugicokia kiuria murajira na waririe airetu riu me nyumba riu me micii okay young moms ni tumaragiria no na iretu acio me micii no tukugeria kumarich na nitugeretio uguo tono tukoretwo na forums cio here and there tariu the other day tore na forum nene muno na our women rep gathoni wa Mucomba ni ndamwiteire airetu acio othe tugicemania kanitha wa Juja Fountain of Life airetu makinyetwo airetu 300 tukimahe sanitary towels na we did a lot of counseling on them uguo ucio ni undu ngoretwo ngika naguo haya ugo ti undu gutigania no undu ugutwarithia na mbere ti undu ingetiga ni ni wagithio ni Martin Motito kuma kimuhu ajira ni arora ri ni arona uhotani mbere thina mbere na ndukagwagwe uruire ugaruruku na kiroto kia itura ria kuria Juja he mundu etagwo Zack Maina ni wa muikia wa kura wa Juja uyu ngia guthoma message ya gutinda kinegeni umuthi ajira ngurie tukirikia uhoro wigie mai Juja he mifango hingikorwo iho ikonie mayo na gutwikaga mai makome devolved mai ni manga no kigwete kaundu hi ugikorwo wikegie mai Juja okay uhoro wa mai na ni ngugwetete hau mbere hena dam ino igatondweretwo Karemenu dam na dam yo ni gukorwo ikigereria mai Juja na mai macio ihinda ritari haraya ni gukorwo magiuka na mai macio maratwarwo ni kindu gitagwo gravity uguo ni mai megukorwo matari na goro muno tore Juja nturihaga mai goro megukorwo matari na goro muno wakere ni njue kwina complaints cia mai Juja cigano na nyitete na ona kuri uguo tondu nginya governor tukirio nake no ninguhota kuingira office gwake na ndimutaririe na nyone interventions iria we mwenyewe kuhota gwikira to mai toguo agweta ni devolved asante ciuria ithatũ turikie emrojera let her get courage and fight for her dream Are you ready for intimidation and propaganda in politics? Yeah, I'm ready. Ni tondu wa riri wambe umenye mheshimiwa Wakapee nduire nake for the last 2 terms mheshimiwa no na propaganda iria we mwenyewe anaheo ciukaga mucii gwake na ikangora na itire cia nyinainia uguo tugerere utatine wake no ahete kindu gitagwo shock absorbers iria ndinacio iria igutuma ngoro ate ona ndero atia gutiri undu ni unginyingira tondu na focus yakwa na ndigwetekera ndweke derailed ni propaganda cia andu na njikaga undu ria ndiramenya ni nie ndirenda na haria ndirahitia ngamenya ni nie ndahitia ndikublame mundu Wakapee narakuigite wega ndirona ngiro ugu haha ni thengio narakurorete wega Wakapee ni arandorete wega hau tianga na nikio na wanyona ugu rona ndi mundu ikarite wega na andu ginya matiretikia he uga igetua kuga my last born na 29 years kihinga ndage yakwa kina miaka 29 na kina mutumia na ndecucu wa ciana 4 uguo na ngiumira kuruta wira ni wira ngwirutira na wira nguruta hatari undu rangucia na thutha ni tondu mucii gwakwa no ni ndikuo neguo na support ya ciana ciakwa good andu matiretikia ndenda uge uhoro ndagika 2 undu uraigua andu gwirite andu a Juja umere riu ukumera ati andu a Juja ukiuga uhoro okay andu a Juja ona gutwika nyambiriirie na miario reke ndimukinyeria ngaithi ciakwa na nyambe ndimwira ni thengio muno ni support iria mukoretwo mukihe
ona kuhe gĩtĩ kĩa nomination ngarirũkia bendera ya Jubilee Juja ĩrĩa ndĩna wĩtĩkio atĩ nginya mweri 18 ĩgĩkinya wetano nĩ mũkoimĩra mwĩrutĩire nĩguo mũndũgamie na muhe kura icio ciothe tuthie na mbere na wĩra Juja. Wa kerĩ nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ ũguo mũrarũgamire na ithuĩ igũrũ ya andũ arĩa mheshimiwa nĩ andũ aingĩ mũno maratũire mahũragĩra thimũ okorwo nĩ mapasta ma Juja nĩ matũire mokĩte mũciĩ tũkahoya twĩ hamwe nĩ tondũ ũira wa ma nĩ atĩ mheshimiwa nĩ aranyitĩte ndungata cia Ngai na njĩra nene mũno. Ofici gwake mathiĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wara raini wĩtĩtwo pasta kana mwarimũ maratũire mokĩte makaingĩra direct makaheana mateta. Ũguo no ndĩmwĩre nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ ũguo mwana nyitĩrĩra na nginya na hĩndĩ ya gũcakaya gwitũ nĩ twarũgama na inyuĩ. Wa kerĩ mũnene wa bũrũri witũ oka mathiko nake mwamũnyita na njĩra nene mwamũnyitĩra na njĩra nene na mũtina mũconora torĩa kũngĩ gũthiaga gũgekwo nĩ mwarũgama nake. Ũguo no njuge nĩ thengiũ mũno kũrĩ andũ a Juja na Ngai amũrathime na ndĩna wĩtĩkio atĩ tũgĩkinya hau mweri 18 kĩtĩ nĩ gĩakwa hatarĩ nganja. Asante. Maũndũ merĩ ma mũico pio Chairman Mwenda Benson ũyũ nĩ wa matatũ anjĩra ngũgeithia na nĩ akena ũguo woiga ũhoro wa NHIF ũrĩa Wakapee ahũranĩire NHIF nĩ ũhoro wa ma ona haha hakũrehe ũhoro wa Cancer Center nĩ hekwendwo harorwo mũno tondũ nake nĩ aratindĩka ũhoro wĩgiĩ bill ĩrĩa rĩrĩhagĩra andũ mbeca ciothe marwara nginya cia cancer. Koguo ũhoro ũcio wa Cancer Center ũhoro wa NHIF nĩ wamũkenia na ũngĩkaingĩra rĩ ndũkanatigane naguo. Ya mũico nĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ etagwo wa Ben kuma Maraba Kĩmũcũ. Tafadhali waingĩra wajia gũtungatĩra Juja ndũgecirie Juja taũni ũharũrũke nginya kũrĩa Mũthara na Maraba. Juja ti Juja taũni nĩ Juja yothe. Okay, kejokie hau ona rĩrĩa ndĩrarĩ ho mheshimiwa arĩ MP ndirĩ ndakorwo no tungata wakwa Juja gwĩgwika ta ciana icio thomithagia gwĩ ciana cia wĩteithie gwĩ ciana cia Mũthara ndimanyitanĩirie marĩ othe ona okorwo nĩ irio to nĩ heanaga irio kũrĩ andũ akũrũ ta rĩu thiatha ndĩrarĩ wĩteithie na ndiratwara irio kuo he twana njĩrĩgĩte kũ rescue mwena wa Karama-inĩ na kuo nĩ ngoretwo ndĩkuo. Ũguo wĩra wakwa nĩ ũkoretwo waraganĩte Juja na gũtirĩ handũ ingĩigua kwĩna iteta Juja kana kũrabatara njage gũkinya kuo. Nĩguo thank you mũno Susan Waitito no tũrĩgwĩta rĩngĩ na kũngĩhoteka ona mũke mũrĩ na nginya acio angĩ getha o mũndũ akĩũria ciũria na akĩhote gũcokia. Asante sana na ndona wewe na ngũbia nyingĩ no ũke gũkũ na warie maũndũ maingĩ na maũndũ matiganĩte. Thank you nĩ ũndũ wa mathaa maku gwĩtĩkĩra gũka Inooro TV. Nĩ thank you mũno. Asante sana. Thank you so much. Etagwo Susan Waitito na wakuma kũrĩa Juja na no mwete Wakapee mutumia wa mutigaire Wakapee ararugama na Jubilee gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Juja kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ acira nĩ mwamũigua itwa nĩ inyuĩ mũgatua andũ a Juja. Ndeto icio kama wakang'ethe gũcikinyia hau nĩgetha ndigire Njoroge wa Gĩthĩnji kahinda materete na my sister by then my sister Anne Wanjikũ wa Mũratha niwe wĩraga maitũ tũtigakerũre Sunday kogoyo-inĩ nareketie gũkinya njĩtagwo Kamau Wakang'ethe na kĩndũ thũire no mehe